Itu rĩa kĩeha nĩ rĩgũmĩire gĩcagi gĩa Chakama gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Magarini kaunti-inĩ ya Kilifi mũciĩ-inĩ wa ciana wa African Milele thutha wa gĩkundi kĩrĩa kĩrekũĩrwo nĩ kĩa Al-Shabab gũtharĩkĩra gĩcagi gĩkĩ na gũtiga andũ atano na nguraro njũru cia rithathi, ũmwe wao arĩ mwana wa mĩaka 10 na thutha ũcio kũnyita mĩgwate Mũitaliano ũmwe. Kũrerĩkana gĩkundi gĩkĩ gĩa itoi 8 iria irethaĩte na mĩcinga kĩrahithũkĩire gĩcagi gĩkĩ kũrĩ thaa 1:30 cia hwaĩ-inĩ mũthenya wa ira na kũrathũkia mĩcinga rĩera-inĩ kiundutho, itanya inene arĩ kũiya mbeca na kũnyita mĩgwate mũirĩtu ũyũ Mũitaliano. Wakalipua risasi, mimi nilikuwa kwa biashara yangu, nikafunga milango mpaka nikamaliza. Nilipotoka mitaani, majambazi hawajafika mbali, wameteremka na chini, ikabidi tukawafuata. Kuna vijana wetu hapa wamechukuliwa na hilo shirika wanasoma. Sasa kama wanasoma kule, hao ndo yule ndiye anapeleka ripoti kwamba hao wanafunzi ni wangapi. Nia yao walikuwa ni pesa, lakini wakateremka naye huko chini kwa mto, na kabla waondoke kwa kijiji wakaanza kupiga marisasi, zingine za juu, zingine wakapiga risasi. Kuna mama mmoja mpigwa risasi. Kuringana na aikari thĩinĩ wa gĩcagi gĩkĩ, igeria rĩa itoi ici rĩa kũiya mbeca kuma kũrĩ mũirĩtu ũyũ nĩ rĩraringire ihiga, kuona thutha wa gũthiĩ nake nĩ maramũtindĩkĩrĩirie amanengere mbeca, no ndaigana gũkorwo nacio na aramera macoke na nyũmba nĩguo akamanengere mbeca, akĩmahoya matikamũgurarie kana kũmũraga, no itoi icio itigana gwĩtĩkĩra gũcoka nyũmba thutha wa gwĩtigĩra gũtharĩkĩrwo nĩ mũingĩ ũrĩa ũrarĩkĩtie gwĩtĩka mbu. Mzungu amesema yuko na pesa. Walipoanza kurudi huku wakaona tena kuna watu mitaani bado wako macho, wakabidi tena warudi tena kwa wavuke kwa mto ng'ambo ile. Wale ambao wamevunjwa miguu ni wengine hata ni watoto wadogo kabisa, ile hali ya huzuni. Hata heri mimi Chadi ningepigwa risasi ningekufa, kwa sababu ni huzuni kubwa, kijana mdogo anapigwa risasi. No na gũkĩrĩ ũguo, aikari nĩ marageririe ũrĩa mangĩhota nĩguo kũhonokia mũirĩtu ũyũ kuma moko-inĩ ma itoi icio, no igeria rĩao rĩtinahota gũciara matunda. Masilaha yetu ni mapanga, hatuna vifaa vyovyote. Ikabidi sasa tukarudi na nyuma. Ikabidi tukarudi na nyuma. Tuliporudi na nyuma, wale jamaa ikabidi wakaenda mbele. Ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ wa gwĩkĩra kĩeha nĩ atĩ itoi ici iraikaraga ta mita 20 kuma nyũmba ĩrĩa Mũitaliano ũcio araikaraga mbere ya kũnyitwo mĩgwate. Ni majirani ambao tumekaa na wao, lakini hivi leo jioni saa 1 wakafanya kitendo ambacho tumestaajabika. Arĩa marakuruhanirio thĩinĩ wa tharĩkĩro ĩno nĩ maragĩire na nguraro njũru cia gĩthũri, maitho na arĩa angĩ kũgurario magũrũ. Kwa ihinda rĩrĩ aya atano marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ nene ya Malindi, gũkũ thirikari ĩkĩgeria ũrĩa ĩngĩhota kũhonokia Mũitaliano ũyũ kuma moko-inĩ ma itoi ici. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.